Wishiria rugano rwa Njoroge ni rwitaririe. Praise the name of the Lord. Njoroge ono muthi eyitaga Jeduthuni. Na gikinyira muno ngenda kumenya Jeduthuni ni ndui. Niguo ndathire maandikoine. Gikora Jeduthuni ari muikaria wa Inanda. Demande comme faire. Jeduthuni ari muikaria wa Inanda na tewe watigagirira ni kwainwo wega na rwimbo ni rwakinyanira. Ni twacemanirie na Njoroge Simba Center. Tondu hindi iyo Njoroge ni naga studio kuria Simba Center iguru. Riria ndokire Nairobi. Na ni twathiaga tugatinda ha Njoroge. Ndio Njoroge ari na andu angi abundithagia guthaka keyboard. Na waria ciugo ciaku Pastor Julius ni aramukenia ni tondu ni ndirarera onani. Njoroge ni arerete andu aingi. Na ngwiciria ungithikiririo na muhurire wa keyboard cia kanitha cia Gikuyu mageragia kuhura keyboard uria Njoroge ahuraga. That means Njoroge, you are a good influence to the music industry. Na ithuĩ nĩ twaikarire na Njoroge mũno Simba Center nginya rĩrĩa nĩndandĩkirwo redio-inĩ. Ndimenyaga nĩ ahacokire ũguo hakĩrehe warĩ mwarĩ. Niĩ ndacokire gũkora Njoroge Thĩka. Ndimenyaga Simba aumire atĩa kana kĩno ndamũkorie ningĩ Thĩka harĩa hakuhĩ na stage. Na tũgĩgĩthiĩ na mbere na gũkĩmenyana ona Njoroge capacity-inĩ ya wĩini. Rĩu rĩngĩ twacokire ningĩ rĩu gũcemania na Njoroge ndacoka kanitha. Rĩrĩa ndamũrirwo Gatundu ndacoka twacemanirie na Njoroge ũhiki-inĩ twĩna timu ĩno ya Kĩngeithai. Nĩguo ndamwĩrire Njoroge ũngĩona arĩ wega no tũtungatage hamwe nawe. Na tondũ nĩndatũmirwo Gatundu ũkana keyboard yaku ndikaga ũndũ ndĩkũheaga maguta ma gũcoka. Na ngĩhingũrĩra ngoro wega mũno kĩnjĩra nĩngwenda gũkĩra mapasta niĩ ndirĩ na keyboard. Rĩu we wĩbange niĩ ndĩho wetha kĩnanda. We etha kĩnanda na hĩndĩ ĩyo ngĩmwĩra atĩrĩrĩ we nĩwe ũgwetha kĩnanda niĩ ngũre. Kĩmũria nĩ keyboard ĩrĩ kũnjega agĩkĩnjĩra although keyboard o ĩrĩa acokire kũnjĩra nĩyo njega ĩkoragwo obici ĩhingũranĩtio o ĩrĩa nderĩtwo nĩyo njega. Ndĩarĩ njega tondũ agũrire kũndũ ya second nĩmenyaga kũrĩa arutire. Na tũgĩgĩthiĩ nake Gatundu na nĩ twatungata na Njoroge Gatundu mĩaka ĩtatũ. Na Njoroge kuma rĩrĩa twathire Gatundu mũthenya wa mbere nginya mũthenya ũrĩa ndahũrirwo transfer Njoroge ndarĩ atĩra kanitha. Na Njoroge ona mathiĩ kũina ona mathiĩ kũ no arĩcoka kaba hũre keyboard ngĩhunjia acoke. No Njoroge ndarĩ atĩra kanitha. Twarutwo Gatundu twathiĩ na Njoroge Kivia. Na twauma na Njoroge Kivia twacokio Gatundu. Twacokio Gatundu nĩguo twaugire rĩu mahinda nĩ maiganu tũke rĩu Ngai atũhe gĩthima kĩerũ. Na nĩguo tuokire na Njoroge na tũgĩthikũria gĩthima gĩtagwo JCM. Na hĩndĩ ĩyo yothe ndĩramũtarĩria nginyagia ũmũthĩ wana JCM kwa sababu nĩ nyinyi mmejaa hau mũnajua ũkweli Njoroge ndarĩ atĩra kanitha mũthenya ona ũmwe na rĩu twĩ mweri wa kanana. Ũguo nĩ ngwenda kuga Njoroge ta mũtungatĩri I love your consistency. Njoroge nĩ mũndũ ũkũrĩrĩire mũno mĩaka-inĩ na ũngĩmũkorwo ũrĩa maikaranagia na ciana nini iria cijoinĩte Kĩngeithai thutha
ni ukuona a sense of respect in himself. Jeroge ni ukurora maudu. Ona rira twabiririe studio, torwa jeriria nigetha hote gutungata wega Reverend. Ni twake studio kuria kiada TV ni nile ndikaraga ho. Kimuri jeroge okiwi anori barori mutihoreraga. Uda kuigira kuigira machine yau nikiucoke wagage. Akinjira ni wanjikirira machine yau. Tiri hiti kauma studio iyo. Ona dahota ni kuthama thika njuke njikarage bypass nigetha thiage office. No guo ni guo jeroge ekire mutumi yake haha ni muire. Jeroge no guthama thambire na giuka bypass nigetha kuiriria kuria rutaga wira. No giuka kuma tha igire kinya thinacara ndungiaga jeroge kengei lai kuria kwa TV. Akoragwo studio na nikio ahotete gutungatira andu aya. Wega wa jeroge ni gwathika. Jeroge ni mwathiki na jeroge ni etigirite agikuhitiria. We ni ehithaga thikå igĩrĩ ithatũ ũkorwo wa gũithagũithia maraka. Ni ehithaga thikå igĩrĩ ithatũ ndũkũmwona. No arenda nĩgetha rĩu mũgĩcemania ũkorwo wagwagwa tondũ no mũndũ i no mwacemania nake no ũrĩigua gĩtũmi gĩa kũmwenda tondũ nĩ mũthuri mwega. Jeroge ngwenda gũkwĩra ciugo icio. Kĩrĩa gĩatũmire Ngai akũhe ciara ciĩ mĩthũki aime mũbĩa. Ni thiri yake tondũ mũbĩa ona ũkĩmũigĩra mirioni ĩmwe hana ũmũigĩre keyboard. Akĩoya mirioni aremwo nĩ kũhũra keyboard acokere ũcokia mirioni ĩkuagwo wahũra. Kĩrĩa gĩatũmire Ngai akũhe moko me mĩtũkĩ nĩgetha ũtĩage andũ arĩa angĩ.